Edday nĩ arakorirwo agĩtiga andũ aingĩ mũno magegete mũthenya wa ira na gũkorwo agĩthingithia nenda na njĩra ya mwanya mũno. Edday kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria nĩ arakorirwo agĩshare mbica ĩrĩa ĩratigire andũ magegete mũno, na oho ndũmĩrĩri aracokera gũkorwo akĩrekereria kũgerera her social media pages ĩrakorwo ĩgĩcanjamũra na kũgegia andũ in a very very huge way, na maragĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno gũkũngũĩra Edday, kũmũhũrĩra makobi, kũmũrutĩra ngobia na kũmwĩra nĩ makena mũno nĩ gĩko gĩkĩ kĩa Edday. Mũthenya wa ira kũrakĩrĩ International Women's Day, na Edday arakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri ya mwanya mũno kũrĩ atumia othe, akĩ appreciate every woman out there. Edday wa mbere agĩkiuga as a woman she totally understands the pain and struggles that women go through, na koguo mũthenya wa ira she took that day to celebrate every woman out there. Na Edday arakorwo akĩrekereria mbica ĩrĩa ĩrakorirwo ĩgĩtiga andũ magegete mũno. Nĩ ũthaka wa Edday ũrĩa araumĩrire acomokete gabica-inĩ gaka, na Edday had shared this akiuga, happy International Women's Day, we started from somewhere and thanks to everyone we here. On this day I choose to celebrate every woman and I for the achievements and recognize the challenges we continue to face day to day. A society without women is nothing. The world without women is nothing. Women play the most important roles in building and balancing any society, from working at homes to working in the offices. Women shape the future of any society or country. Happy International Women's Day. Nothing but prayers. Hashtag Edday. Edday aki appreciate all the women out there. Nĩ moritũ marĩa makoretwo makĩgerera, but they always come out strong. Na Edday akauga she takes this day and this moment to recognize and appreciate each and every woman out there. Ke agĩkiuga she being one of the women who has been through so many challenges, ndangĩaga gũkorwo akĩ-appreciate na kũ-recognize mũthenya ũyũ wa atumia. Happy International Women's Day. Arĩ ndũmĩrĩri ya mwanya mũno kuma kũrĩ Edday akĩũmĩrĩria her fellow women, na Edday aracoka gũkorwo akĩrekereria mbica ĩno thaka mũno ĩrĩa ĩragĩtigire mafans na arũmĩrĩri magegete na makenete mũno kuona Edday looking so beautiful eta mũtumia wa Gĩkũyũ, na magĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno kũmwĩra nĩ magega mũno nĩ gabica gaka, and also thanking her nĩ gũkorwo akĩma-recognize mũthenya ũyũ wa Women's Day, na onao maragĩkorwo makĩmũ-recognize right back, magĩkĩmwĩra they recognize and appreciate her as the strong woman that she is, na magakĩmwendithĩria all the best. Bani Saroni ewa mbere akiuga girl toto umeiva. Happy International Women's Day. Love to the most resilient, strong, prayerful and strong woman I know. You carry strength all along and you wear your crown like the woman you are. You are a woman of substance. Penda wewe sana. Na Kenyox wakata akiuga, happy International Women's Day swi mutumia wa Gĩkũyũ hagina nyori wa tigako. Ona nginya Martha Mwaki akiuga, happy International Women's Day, sisi tulikuwa adopt, wewe ni wetu. Edday Joy wa Macharia, happy International Day mama. Makeyumire na njĩra nene mũno kũ recognize Edday, ona magĩkĩmwĩra they recognize her as their woman, their strong woman today. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.